Karibu tena gũkũ gwa Kikuyu Daily News na ikorwo mũgeni twĩka wa gũsubscribe nĩguo tũnyitanĩre na thengio. Rĩu ndeto ya kĩeha nĩ ĩrĩkĩtie gũtiga Akenya na kĩmako kĩnene. Very sad breaking news iria ciatiga bũrũri ũgĩcakaya na maithori ma kĩeha, na rĩu gũkirĩte kĩeha kĩa ihoru ng'enda-inĩ makĩria mũtambo-inĩ wa TikTok kũrũmĩrĩra ikuũ igĩrĩ iria ihobanĩirie popular content creators mũtambo-inĩ ũcio wa TikTok, arĩa fellow tiktokers matigĩtwo na kĩmako kĩnene, maithori ona ciũria nyingĩ iria itihangĩtie ngoro ciao. Na ndeto ya kĩeha nĩ yũkĩte o rĩrĩ kũgĩte na ikundo cia ruo thutha wa ndeto ya kũmakania kumbũranio kũhetũkĩra rũrenda rwa gũtetera ihoto cia andũ arĩa manyamarĩtio na thengia wa itemi rĩao rĩa kwĩyethera ihoto ciao cia kĩwatho. Na rũgano rwa twana tũtũ ũrona haha rũtigĩte andũ na matũkũya na kĩmako kĩnene, ruo ona ihoru amu kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ mũtambo wa Usikimia, twana tũtũ nĩ twa ũkũrũ wa mĩaka 3.5 na gaka kangĩ nĩ ka mwaka ũmwe na mĩeri 8, na kũhithũrĩtio ndeto ya ũnyamũ ĩrĩa twana tũtũ tũgereirio, kuona mami wao ũrĩa ũkoretwo kĩhiko-inĩ na ithe wa twana tũtũ kahinda-inĩ ka mĩaka 5 akoretwo akĩnyamario nĩ mũthuri wake to an extent ena irema cia gũthecangwo na tũhiũ. Oho physical abuse ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie thĩna wake wa matũ and she is in need of hearing aids. Na ona thengia wa mũthuri ũyũ wake gũthitwo na gũikio njera maita merĩ na gũcabu kĩoho kĩa mĩeri 6 arekererio acokire kũnyamaria mũtumia ũyũ akĩmwĩhĩtagĩra kũmũraga, harĩa mũtumia ũyũ nake ahonoketio maita maigana ũna akĩenda kwĩruta muoyo. Kũringana na andũ a wendi mwega arĩa mageretie kũhonokia mũtumia ũyũ mahithũrĩtie atĩ mũthuri ũyũ wake ndendaga mũtumia wake akĩrutĩra wĩra wake casual works, amu amũrutithanagia kũrĩa athiĩ wĩra na kũmũconorithia mbere ya andũ. Na kũrĩ mũthenya ũmwe this well wisher ũrĩa wamatwarĩire irio nĩho onire situation ya twana tũtũ and realized that they are not okay, na immediately agĩtũtwara wabici-inĩ cia Usikimia. Na ndeto ya kĩeha nĩ atĩ tũhĩĩ tũtũ tũkoretwo tũkĩnyitwo kĩa hinya maita kwa maita nĩ baba wao, harĩa gaka kanene gakomirwo nako rĩa mbere karĩ ka mwaka ũmwe na mĩeri 8, nako gaka kanini unfortunately the dad sodomized him 2 days ago. Mami wao agĩtarĩria augĩte aratwarĩte kahĩĩ gaka kanene cukuru, na thutha wake gũcoka mũciĩ arakora kahĩĩ gaka kanini gakĩrĩra mũno, and after kũ evaluate mwana wake arakora thutha wake wĩna gĩko gĩa baba wao. Na thutha wa itemi rĩake kũria mũthuri wake gĩtũmi gĩa gũthũkangia mwana wake nĩho arahũrirwo haro na gũtigwo aringĩkĩte, na thutha wake gũthiĩ thibitarĩ arerwo ekwo CT scan but unfortunately she couldn't afford it. Mũtumia ũyũ augĩte nĩ ageretie gũthita mũthuri ũyũ wake gwa borithi no hatirĩ ikinya rĩa kĩwatho rĩtacũkĩtio so far. Usikimia nĩoete itacũkia rĩao thĩinĩ wa rũgano rũrũ na gũikia kaya mũthuri ũyũ anyitwo as soon as possible, harĩa mũtumia ũyũ atwarĩtwo thibitarĩ for her well-being. Arĩ ndeto yake hakinene tũgĩtanya mũthuri ũyũ nĩ akũrũgamana na watho na tuo twana tũtũ tuone ihoto ciao. Na kũrĩ ndeto ya macakaya ĩgiĩ ikuũ igĩrĩ cia two popular tiktokers thikũ igĩrĩ hetũku, arĩ gĩkuũ gĩa tiktoker ũyũ ũroĩkaine ta Kamba Icon. She passed away after being involved in a greasy road accident along Outer Ring Road, gũkĩhithũria atĩ it was a hit and run road accident and she passed on spot. Mbica cia accident ĩyo igĩtiga andũ na kĩeha kĩingĩ makĩria, and may her soul rest in peace. Arĩ ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ followers, friends, oho na her entire family members for the deep loss of their daughter. O rĩngĩ tiktokers magĩcakaya gĩkuũ kĩa yet another popular young tiktokers ũroĩkaine ta Lamek, ũrĩa onake was involved in a hit and run road accident. Arĩ pole citũ kũrĩ arĩa othe matigĩtwo na ithenya rĩa ruo, and to his family and relatives it our deepest condolences for the loss of your son. Pole sana. Ikuũ itigĩte tiktokers na kĩmako kĩnene makĩririkana kĩeha matigirwo nakĩo mwaka mũthiru hingo ĩrĩa a very popular tiktoker Brian Chira died through a hit and run road accident. Tũgĩtũma pole citũ cia macakaya to the entire tiktoker fraternity. Kikuyu Daily News, subscribe.